Kwa ihinda iraya kambuni ya iria ya Ol Kalou makoretwo matarĩ na taitũ ya mũgũnda ũrĩa kambuni ĩyo ĩkoragwo, no rĩu nĩ marĩkĩtie kwĩgwatĩra taitũ. Kũringana na Isaac Muchiri ũrĩa nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya ũtungata wa kambuni ĩyo hamwe na arĩmi nĩ matũgĩrĩtie kamĩtĩ ya mĩgũnda mbunge-inĩ ya Senate makiuga thutha wa gũikara kamĩtĩ ĩyo nĩ yaingĩrĩire na kũnina gĩthagathago kĩrĩa gĩkoretwo kĩgomeire ũiguanĩri wa mũgũnda wa kambuni ĩyo. Given mandate kuona the Land Commission na nĩ twĩna title ũmũthĩ ũyũ, koguo Karau nĩ tũkinyĩte ikinya rĩngĩ. Koguo the work that senator did, God bless you. Ta mũno bwana senator witũ nĩ tondũ maũndũ marĩa ũtwĩkĩire nĩ manene mũno. Nĩ tũrarĩ na wasiwasi mũno na Ol Kalou Dairy, na kuma hĩndĩ ĩrĩa ũratũheire taito rĩu tũraikara na tũgakoma ta thũngũ. Mĩario ĩno yũkĩte o rĩrĩ kambuni ĩno ĩrugũrĩtie macini ya mĩtambo ya kuoha iria ĩrĩa nĩ ya mũigana wa ciringi 120,000. Ikinya rĩrĩ rĩtanyĩtwo kũgacĩrithia thogora wa ũrĩmi wa iria hamwe na kwaramia mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Ya value addition nĩwe ĩratimizwo mũthenya wa ũmũthĩ, na tũkoretwo tũrĩ very eager that day when ithuĩ tũngĩhota kũ package iria ritũ tũhiana Ol Kalou Dairy, tũrĩ take to the market like any other processor. Ikinya rĩa kũgacĩrithia kambuni ĩno rĩkoretwo rĩkĩhũrwo njeki nĩ thirikari ya bũrũri. Mũnini wa county commissioner wa Nyandarua Gideon Oyagi akiuga ũteithio ũcio nĩ ũgũteithĩrĩria kambuni ĩyo gũkũra. Tangu hii plant ianze, the national government has supported this dairy industry kwa kupeana 4 coolers worth 24 million 800,000. Mwena-inĩ wake, gavana wa kaunti ya Nyandarua Francis Kimemia augĩte thirikari yake nĩ kũhũra njeki kambuni ĩno ya Ol Kalou na mũigana wa ciringi mirioni 2, kũrĩa araheanire ciringi 400,000 mbeca baribari. Ngũmana iria ciĩkuo ndĩmare 400,000 ũmũthĩ, ndĩmatigire 400 mathiĩ na mbere. Ndĩrona kwĩ maũndũ maingĩ mekũhota gwĩka thĩinĩ wa factory ĩno. Twĩkinya mbeca cioka thĩinĩ wa county, twĩkinya December, icio ingĩ icio nĩ mbeca 1.6 million tũkorwo tũmũhete nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere na kũruta wĩra, tũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe. Nĩ mwakena farmers itũ. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Boro. Yes.